No nyende kuigua hihi kuringana na rĩngĩ ũrĩa mũkĩhotete kũrutithania wĩra kana wĩra-inĩ wanyu nĩ atĩa muonete tarĩ mo makoragwo me mathenya marĩa mekuo rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ ma gũtũma atĩ nĩ gũkora itũ-inĩ cingĩrire gwakora kũndũ ta Westgate, Dusit, nĩ gũkorirwo kwĩna Garissa, nĩ gũkorirwo kwĩna attack ta iria cikoragwo kuo? Maũndũ marĩa mahotithĩtie attack cia gĩthemba kĩu kana cia that scale gũkorwo cigĩkĩka nĩ atĩ bũrũri ndwakoretwo ũhotete ku understand kana kũharania maũndũ maya na njĩra njega na njĩra ya ũrikĩru. Na nĩ ũndũ nĩ ũraririkana haro itũ ya mbere na itoi cia Al-Shabaab ciokire after Al-Qaeda kwamba kũhũra Kenya 7th kwarĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 1998 rĩrĩa matargetire marongoreirie attacks ciao harĩ embassy ya US gũkũ Nairobi na kũrĩa mũciĩ mũnene wa Tanzania gwĩtwo Dar es Salaam. Kuma 1998 the next attacks thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa region ĩno itũ ya East Africa ĩkonainie na itoi. Attack ya mbere yekĩkire kũrĩa Kampala rĩrĩa andũ meroragĩra mũbira wa World Cup kwarĩ mwaka-inĩ wa 2010. Na kumania na hau nũririkanaga wega nĩ ũndũ ũcio wekĩkire Kenya ĩkĩharĩria gũtũma mbũtũ ciao cia jeshi kũrĩa Somalia gũteithia kũrehe stability bũrũri-inĩ ũcio, no Uganda tayari nĩ matũmĩte thigari ciao kuo na nĩkĩo makĩgũthwo hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2010. Magũthagwo ĩrĩ ta warning ya kwĩra Kenya matigatũme jeshi ciao kana mbũtũ ciao cia jeshi kuo. Yarĩ also a warning to Kenya matigatũme thigari kuo. No thutha-inĩ wa 2010 mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 2011 nĩ kwarĩ na several attacks iria ciekĩkire taũni-inĩ cihakanĩte na mũhaka witũ wa Kenya na Somalia. Na o kahinda-inĩ kau Kenya ĩgĩthondeka operation ya metaga Operation Linda Inchi, makĩingĩra Somalia mena intention ya kũgeria ku-degrade andũ aya na kuma-contain, kũmanyihia hinya, kũmagithia hinya wa kũhota kũhũra Kenya kwa njĩra nene. Haro ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Kenya maingĩrire thĩinĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa ũrĩa wĩtagwo AMISOM. Hĩndĩ ĩyo nĩ yacokire gĩcenjia rĩtwa gĩtwa ATMIS na ngwĩciona rĩu nĩ macenjetie rĩtwa. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu tũkoretwo haro-inĩ ĩyo gwa kahinda karaihu, Kenya nĩgĩte na ũmenyo mũnene mũno na ũrikĩru mũnene mũno wa kũmenya ũrĩa andũ acio makoretwo makĩ-organize, ũrĩa makoretwo makĩenda, ũrĩa makoretwo makĩ-recruit kana kwandĩkithia nyanake na Kenya ĩkahota gwĩcokanĩria na njĩra njega. Ũndũ wa mbere wa gwĩcokanĩria Kenya yekire nĩ gũthondeka sheria ĩrĩa twetire ya Prevention of Terrorism Act, POTA. Na nĩ ĩkoretwo nginya ĩgĩthiĩ through several amendments. I think the most recent one being in 2018 nĩguo kwarĩ na amendment ya POTA kũhota kũrehe some of the knowledge iria ũgĩ ũrĩa Kenya ĩkoretwo naguo haro-inĩ ĩyo. Rĩu ũgĩ ũcio ũkĩhota ũkĩmenyithia sheria ĩno ũrĩa ĩgũbatara gũcenjio nĩgetha kũrĩa kwarĩ na weaknesses gũcoke gũthondekwo wega. Kumania na hau bũrũri ũyũ nĩ wacokire ũgĩthondeka nyamũ ĩno ĩtagwo the National Strategy for Countering Violent Extremism. Nĩ koretwo ĩgĩcenjio, nĩ icenjetio rĩu nĩ andũ magwĩtwo the National Counter-Terrorism Center, na National Counter-Terrorism Center ĩrehete andũ othe arĩa makonainie na haro ya kũrũa na itoi na ĩkĩhotithio rũhonge rũu rwa thirikari rũkĩhotithio gũkorwo ho nĩ sheria ya POTA. Gũgĩtuĩka nĩ ũndũ borithi, jeshi, honge ici ingĩ cia thirikari ta NIS na arĩa angĩ, ona Wildlife Service, ona Forest, othe marĩ na stake, ona andũ a Foreign Affairs na andũ a Immigration na arĩa angĩ othe makĩrehwo handũ hamwe nĩgetha mahote gũ-coordinate. Koguo haro ya itũ na itoi ta bũrũri ĩgĩtuĩka much more focused na much more coordinated, ũndũ ũtarĩ ho before. Na nĩkĩo wona attack iria ciarĩ hau thutha, ta rĩu ũngĩrora attack cia Westgate ĩrĩa yekĩkire Westgate, na ũrore attack ĩrĩa yekĩkire ya mũico piũ ĩno yekĩkire Dusit
ire yari nene ya rongoreirio Nairobi muci munene wa Kenya nukuona hari na hena utigithukanu munene muno wa uria Kenya ya respondire ona ngirora kuria gugwitwo Garissa University urore uria itoi ciatakire na uria bururi wa respondire nukuona ya Dusit ni yari na a lot of coordination between security agencies na nukuona ni hari na a lot of focus na nikyo ni mahotire kunina haro na njira ya naihenya muno na makinyihia andu aria moragirwo kana aria magurarire ni undu wa attack iyo uguo ni kuga bururi nukoretwo githoma no strategy no yetagwo the national strategy ya kugitira na kugiririria maundu maya ma utoi ni ateithirie muno ni undu ni ahotire ku define kana ikihota gwikira mukonde wira wa kana role ya andu aria matakonainie na uborithi na uthigari kana ujeci aria matari thiini wa security apparatus makiuga haro eno tia ndingihotwo na mushinga na rithathi na bengo na igoti peke yake no haro eno ina element nene muno ya kugiririria prevention na ndingigiririkira wega tutangicokaniriria andu tumathomithie tumamenyithie na tumonie ithenya riao thiini wa haro iyo hau niho civil society andu makanitha media mathukuru arimu arutwo othe magicokanirira makiheo ithenya ria kunyitirira thiini wa haro ino ya kurwa na itoi na utoi ta twire atiriri tondu kiugo terrorism ne gakoretwo gikihuthika muno matuko maisha ikuhi wa mbere andu aria makoretwo makinyitwo hindi ya mirurungano magatwarwo igoti-ini ria terrorism guku Kahawa magathitangwo rungu rwa watho ucio weta Porter wa kere ni tuiguite andu a thirikari makiuga ati taru ciiko iria ciahanikaga kuria Shakahola cierikanaga icio ni act of terrorism tatwire haria tugutigithukaniria kana hihi nima andu aya makoragwo me thiini wa ni mabati guthitangwo na watho ucio wa terrorism leke twambe tugerie ku define terrorism kana utoi na ona ngiuga tugerie ku define ni undu muritu muno ni undu gutiri bururi uri wahota ku define terrorism wega niki ni undu sheria nyingi ciugaga ma define terrorism na ciiko mugaga ni ciiko iria cira hotomithia thirikari kuruta wira wayo kana kuhingia irikaniro ciayo kana kira gitumite thirikari ikoro iriho kuhotomithia thirikari gukorwo igikinyukia makinya magutwarithia bururi na mbere na kuhotomithia guku no kumane na gukorwo ati niwekira andu guoya niwenderia andu guoya munene muno ginya andu manja gucenjia mithiire na mikarire yao na maoni mao undu ukonie thirikari undu ukonie wathani no undu ukonie mirugamo yao one konainie na uteti kana maundu ma dini guoya ucio ni important kurora ni undu ungikorwo ni wenderia andu na guoya na njira nene muno yani andu aingi muno no ahota kumenderia guoya ti mundu mwe kana andu eri no ahota kwenderia andu guoya wamekira heho mahahuka bururi wa hahuka bururi wa kinya handu ati no nginya ukorwo ugicenjia mithiire yao kana urithio twitikitie tandu na ta bururi then kiu ni giko kia utoi na kana ungikorwo uri na mirugamano menyitu muno makiria ni twitaga ideological positions that are removed from what is acceptable, what is at the center, what we are more like extreme ukorwo mirugamano yaku ni menyitu muno makiria moria gwitikirikite na icoke ikorwo irona iri menyitu uguo nira glorify kana nira advocate for use of violence gutumira hinya na haro kwenderia andu guoya then no twote kuga ati handu hau ni hari na utoi na kana utwike ati ciiko ciaku ni cigutuma andu aingi muno makue kana magurare na njira nene muno then no tuge hau hari na kindu gia kuga ati hau hena utoi na ningi makiria like all other crimes no nginya twote kuonania ni harari na intention ya kwenderia andu guoya ti ati urekaga uguo ni undu uraumanire na ni giko kiraumanire na handu hatarari na intention ya kwenderia andu guoya no angikorwo intention all crimes
in prosecution ya crimes ciothe no nginya hakorwo harĩ na kĩndũ getagwo mens rea, atĩ hararĩ na intention ya kwenderia andũ guoya. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩ rĩrĩa ũkũhota kũ define maũndũ ta maya ma mĩrũrũngano ĩrakoretwo ho na gũkorwo atĩ andũ rĩngĩ nĩ maranyitwo na magatwarwo magoti-inĩ na magathitangwo na sheria ya Porter, no nginya ona igoti kana prosecution mahote gũ-convince igoti atĩ mũndũ ũyũ arekire gĩko gĩkĩ arongoreirie kwenderia andũ guoya, kwenderia bũrũri guoya nĩgetha bũrũri ũcenjie mĩthiĩre yao, mĩrũgamo yao na mtazamo wao wa mũtũrĩre. Na ũndũ ũcio gĩko kĩu nĩ kĩrathũkirie indo cia thirikari, critical infrastructure, kana kĩrathũkia indo cia andũ kĩrongoreirio kũmenderia guoya nĩgetha kĩagithie thirikari legitimacy na nĩgetha mahote gũcenjia kana magũithie kana mahagũre thirikari kana matũre gĩcunjĩ kĩa bũrũri ũyũ gĩkorwo gĩtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kana nĩgetha mahote gũkorwo magĩcenjia mĩsimamo ya andũ kũringana na ndini kana ũteti. Alright. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, mũgĩka hihi mũkĩruta wĩra wanyu ũthuthuria, nĩ mwĩkaga ũthuthuria? Well, thirikari nĩyo ĩkaga ũthuthuria. In terms of research, I mean research. Mũgĩka research rĩ, rĩngĩ no muge rĩu the perception ĩrĩa ĩkoragwo kuo rĩrĩa ũkũgweta terrorism, tiga rĩu nĩ ta maũndũ maya mararehwo ma demonstrators na ũguo watarĩria rĩ, ĩkoragwo nĩ terrorism yagwetwo nĩ ikundi icio cia Al-Shabaab, Al-Qaeda na icio ingĩ iria rĩngĩ tũtakĩũĩ kana cikĩrĩ kuo. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ ikundi cia mũthemba ũcio iria citaumĩte mabũrũri-inĩ ma nanja tũrĩa tuonaga Al-Shabaab makiuma Somalia? Ciĩkuo nĩ ũndũ ta rĩu ũngĩrora tũrĩa Al-Shabaab makoretwo makĩruta wĩra, no aririkana igũtha ritũ rĩa mbere rĩumire kũrĩ Al-Qaeda. Al-Qaeda mwaka-inĩ wa 1998, in fact Al-Qaeda makinyirie hinya wao harĩa warĩ mũnene mũno nĩ mĩaka-inĩ ya 2000 ĩkĩanjia. No kumania na hau kuma rĩrĩa makwagĩire na ĩrĩa metaga Global War Against Terrorism ĩtongoretio nĩ bũrũri wa Amerika, Al-Qaeda nĩ yadegradirwo mũno, no ĩgĩatũka tũcunjĩ tũnini. Ta rĩu nĩ kũrĩ ĩrĩa metaga Al-Qaeda ya India subcontinent, ya the Islamic Maghreb ĩrĩa nyitĩte mwena wa North Africa na West Africa, hene ĩno ĩtagwo ya Arabic Peninsula ĩrĩa nyitĩte mabũrũri ma kũndũ ta Yemen, ĩno ya India subcontinent nyitĩte mabũrũri ta Pakistan na India na Bangladesh. No nĩ ũndũ wa gwatũka kũu rĩrĩa mahũrirwo magĩatũka na magĩspread tũcunjĩ tũnini. Al-Shabaab after nyamũ ĩno twetaga Islamic Courts Union kũhotwo rĩrĩa Ethiopia maingĩrire Somalia, makĩhũra makĩharagania gĩkundi kĩrĩa gĩetagwo Islamic Courts Union, gũkĩgĩa na gacunjĩ kanini getagwo Al-Shabaab karĩa karĩ youth wing ya Islamic Courts Union. Al-Shabaab nĩ yacokire ĩkĩ-pledge their loyalty kũrĩ Al-Qaeda, magĩtuĩka o nĩ gĩcunjĩ kĩa Al-Qaeda. Na Al-Shabaab nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ yageragia kwĩrwo maingĩre mwena wa ISIS na nĩ marerwo maingĩre mwena wa Al-Qaeda, o magĩatũkana na gatagatĩ nĩ ũndũ nĩ magucagio na mĩena yerĩ. Ndĩrakũhe history ĩyo nĩgetha ngũrehe ũhoro wa harĩa tũrĩ. Magĩatũkana maita merĩ nĩ ũndũ nĩ waririkana he kahinda ISIS maranyitĩte mũno na nĩ kwarĩ na Al-Qaeda na ISIS. Koguo rĩu andũ ta Al-Shabaab nĩ mageragia kũgũrwo nĩ mĩena ĩno yerĩ, o makĩaga gũthiĩ mwena wa ISIS, officially makiuga o magũkorwo marĩ affiliate ya Al-Qaeda, makĩrũgamana na Al-Qaeda. No nĩ yatũkanire nĩ ũndũ nĩ kũrera mathire mwena mapledgire loyalty yao kũrĩ ISIS. Haya makinya nĩ ũndũ wa mĩatũkano ĩyo ndĩathirĩire hau, nĩ yokire gwĩtuĩka andũ arĩa maumĩte bũrũri ta ũyũ witũ wa Kenya, aingĩ arĩa mathiĩte magakĩra mĩhaka magathiĩ Somalia, makinya kũrĩa nĩ makorire meciragia mathiĩ kuo nĩ makuoyo ta gĩkundi kĩmwe, makinya kũrĩa magĩkora nĩ maratreatwo differently, nĩ mararorwo differently na matiretĩkio nĩ arĩa mekũrĩa. No matuĩke athigani. Marerwo onao no matuĩke athigani, koguo gũtirĩ mũndũ arĩa mekũrĩa matirametĩkia. Na nĩ ũndũ wa kwaga kũmetĩkia mũno, gũgĩkinya handũ atĩ arĩa makiona matiratreatwo wega nĩ maroragwo nĩ ũndũ nĩ moragagwo kana magatumwo kũrĩa mbere haro-inĩ, kũrĩa mbere frontline, magakua mũno. Na arĩa maratumwo nĩ Akenya no arĩa maga preserve ao. Arĩa nĩ matũkanire
gukigĩa na ikundi nini iria ciatigirwo gũkũ arĩa angĩ metaga indo ta gakora angĩ nĩ mareta he rĩtwa rĩrĩa matũmagĩra na kĩarabu kĩa andũ arĩa mathiĩte kũrĩa magisho arĩa mathire kũrĩa Somalia marĩ wa Kenya nĩ macokire gũkũ makĩenderea na gũthondeka tukundi twao tunini koguo tukundi tũu twa andũ arĩa mathiĩte Somalia marĩ ta arũi a ito ici cia Al-Shabaab arĩa mathi mona thĩna kũrĩa macokire nĩ kũrĩ mathire magĩthondeka ikundi ciao nini cia arĩa rumetagwo foreigners arĩa maumĩte gũkũ Kenya magathi kũu haya na ningĩ no nginya tũngĩririkana nĩ kũrĩ andũ aya magwĩtwo ikundi ici citetĩkĩrĩkĩtio nĩ thirikari gũkorwo cirĩ ho na gĩthũngũ ciĩtagwo proscribed groups iria gĩceria thirikari through Ministry ya Interior nĩ maugĩte ikundi icio nĩ haramu na cititĩkĩrĩtio gũkorwo cirĩ ho ikundi icio ciarĩkia gũcokanĩrĩra nĩ citumagirwo onacio kwandĩkithia anake arĩa marathiĩ gũtuĩka arũi a itoi cia Al-Shabaab koguo tũtingiuga atĩ tũtikoretwo na ikundi iria ciũkĩte gũkũ cikoretwo ho ciekuo alright na rĩu ikundi icio angĩkorwo ciekuo hihi nĩ matũra marĩkũ mĩena ĩrĩkũ ya bũrũri tũngiuga atĩ ĩkoragwo ĩ ũgwati-inĩ onokorwo thaa ici maũndũ macio nĩ mahorerete no tukiuge mĩena ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ mĩena ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna ũgwati tutingiuga he mwena wa Kenya ũtarĩ na ũgwati in fact reke njoke haha hanini kamũira njũkĩte hau njuge atĩrĩrĩ ikundi ici cia aya akenya maumire gũkũ magĩthiĩ kũrĩa na kĩarabu metaga Al-Hijra nĩ athamĩri nĩ migrants arĩa mathire Somalia kũrĩa makinya mationekire ta wa Kenya ta itoi tarũi a itoi icio cia Al-Shabaab moirwo ta migrants na no menya migrants kaingĩ nĩ matreatagwo differently magatreatwo ũru rĩu nĩkĩo mokaga gũkũ macokoroka mauma kũrĩa magoka magaform ikundi ciao but then gũcokia kĩũria gĩkĩ gĩaku gĩa nĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũngĩkorwo ũhotomeirio mũno nĩ maũndũ maya gũtirĩ party ya bũrũri ũyũ ĩtarĩ ũgwati-inĩ tutingiuga he mwena ũmwe wa bũrũri ũyũ ũtarĩ ũgwati-inĩ wa itoi cia Al-Shabaab kana ũtoi nĩ ũndũ no tuge mĩena ĩno ĩkonainie na Somalia mĩhaka-inĩ ya Somalia kũndũ ta Mandera, Wajir, Garissa na ona tuikũrũke kĩanda tũke kũndũ ta Lamu, Tana River, Mombasa ona Kwale no amenya andũ aya maikaraga magĩcenjagia strategy ciao no anyita mona nĩ thigari cianyu nĩ mwacitwara harĩa mĩhaka-inĩ mũno na kana mone nyu mũrauga andũ a rũrĩrĩ rwa Shumari kana Ithĩramu nĩo maraingĩra ikundi-inĩ ici mũno magacenjia strategy makehera mĩhaka-inĩ magoka gũkũ gatagatĩ na nĩkĩo ũrona taru rĩngĩ andũ aitũ a Mount Kenya nĩ monaga o haro ĩno tetarĩ yao makona haro ĩno nĩ ya kũrĩa makaunti ici ci mĩhaka-inĩ ya Kenya na Somalia no nĩ twanjire kũigua ta hĩndĩ ya Dusit ya gũthwo nĩ twanjire kũigua marĩtwa ma Gĩkũyũ ho gĩtiguo twanjire kũigua kwĩna andũ maretwa Gĩcunge angĩ maretwa Kina na to acio ona haro icio ciarĩ ho mbere ta attack ĩrĩa yekirwo nginya kũndũ ta Westgate na iria ciekirwo gũkũ gũgwĩtwo Garissa University College nĩ twanjire kũigua marĩtwa ma nginya andũ a kuma Western makĩgwetwo ho nĩ ũndũ andũ nĩ mararora makona atĩrĩrĩ thirikari hinya wayo wothe nĩ ũrongoreirio kũrĩa kũrerĩka nĩ kwĩna thĩna mũno makĩria mĩhaka-inĩ no magacenjia makehera mĩhaka-inĩ magoka gũkũ gatagatĩ wona makauga rĩu magwetha andũ arĩa matarĩ na njuĩrĩ hũthũ methe andũ a njuĩrĩ nyũmũ nĩ ũndũ matingĩmenyeka rĩu acio nĩo matakũmenyeka inyuĩ mũkĩrongoreria haro cianyu kũrĩ kũgitĩra andũ mena njuĩrĩ hũthũ nĩgetha matigatuĩke nĩo nao magacenjia magacoka gũkũ gatagatĩ-inĩ in the hinterland gũkũ gatagatĩ ka bũrũri koguo tũtingiuga he harĩa atĩ hega mũno makĩria na nĩkĩo thirikari nĩ yathire ĩgĩthondeka sheria ĩyo ya kana policy ĩyo kana strategy ya kũgitĩra na kũgirĩrĩria countering and preventing violent extremism ikĩmĩtwara in all the 47 counties of Kenya kũgerera kĩndũ gĩtagwo the county action plan iria cirũgamagĩrĩrwo nĩ governor na county commissioner magĩteithĩrĩrio nĩ National Counter Terrorism Center nĩgetha marehe andũ othe arimũ wanabiacara makanitha civil society arĩmi mandagĩtarĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩmwe gĩa kũmenya ũrĩa makũhota kũgitĩra kaunti ciao maũndũ ma matikaingĩre. Alright.
he handu kugwetete atiriri ukiambiriria miario uhoro wigie uria hihi imwe ya mitaratara iria yagathikirwo 2011 biraro cigitumwo kuria Operation Linda Nchi warora miaka ni miaka igana kindu 13 ina 14 years later no uge kwina uga kana ikinya riu ria thirikari riari ni riagiriire ihinda riu na ne gukoretwo na ndereti ya kana moke matigoke mungiona atia? Undu wa mbere ungirora sheria cia kimabũrũri bũrũri ni witikiritio kurwa haro ya kwigitira na ona ni kwiragwo ni undu bũrũri ugithie haro-ini ona ta bũrũri witu wa Kenya ni kuri njira iria cia gikatiba ciikiritwo ho cia gutwara bũrũri kurwa gukorwo uri thiini wa haro ta bunge no nginya itikire no ninge ni hakinyaga handu angikorwo bũrũri ni wa guthwo na nurona hena agency ya ku react no mathie haro yo macoke moke ma regularize giko kiu baadaye na o twale ndakwira kuringana na sheria cia kimabũrũri ni metikiritio kurwa haro ya kwigitira a defensive war na Kenya ingigakinya gutuma mbirarũ ciayo kuria bũrũri wa Somalia ni uria monetio ni gikundi giki kia Al-Shabaab kuingira bũrũri uyu makageria kuhotomithia uthii wa nambere wa kiuchumi by gukamageka abduction guscato efforts cia terrorism na bũrũri uyu no amenya no tegemega terrorism muno maundu-ini ma foreign exchange na maundu maria mangi makaingira makanyita tourist makamatwara mwena uria wacoka gwakinya handu ukaigwa ni maretio ransom kana ukaigwa ni moragwo yari njire mo ya kuhotomithia bũrũri uyu uthii wa nambere ukonaine na uchumi. Riu Kenya magigakinya ni kuingira hau ni uria monetio na ningi tukariganirwo o tola tuga ati mwaka-ini wa 2010 na 10 ni makoretwo mahura Kampala na Kenya nionaga na nionire uria gwathire na mbere na ni undu Uganda already ni matumite jeshi ciao kuria Somalia guteithia kurehe thayu ningi mwaka wa 2011 gukiana several attacks iria ciekikire thiini wa town iria ciri mihaka-ini ya Kenya na Somalia koguo Kenya ni yamenyaga haro ino ni rongoreirio na the best thing ni kurwa a defensive war koguo Kenya ndiari na any other option ni yari na option ya gukira muhaka ithi igerie ku degrade aria kana yeterere ireherwo haro mucii. Kenya yonire wega handu ha gweterera kureherwo haro nene mucii kaba ithi igerie kunyihia hinya wa andu aria koguo nikyo maingirire kumatiari na option. Alright, no tugicoka kurora kana haro yo ni yarehire any significant success kana ni yarehire ni ahotithirie bũrũri ugukorwo uri na thayu ninge kwira ati ni ateithirie ni undu wa riri ona gutuka ni kwagirire na magutha maigana ona afterwards in the long run bũrũri uyu no ahotire gukorwo ukinyitana na mabũrũri maria mangi ku degrade Al-Shabaab wa kiwango kinene muno nginya hagikinya handu ati ni turahota gukorwo turi na thayu muno matiratumakia muno tole matumakagia hindi iyo ona ni moi ni undu Kenya ni acokire gibanga na njira nene muno makiria na ningi Kenya ni koretwo iri bũrũri umwe wa mabũrũri maria makoretwo magituma mbirarũ ciao mabũrũri-ini mothe ma thĩ ĩno mabũrũri maingĩ muno maria makoretwo mari thiini wa ngahiha kurehe thayu koguo Kenya koretwo in nearly all peacekeeping missions or most of them in the world na to thiini wa continent ya Africa tukiaria horo wa kundu ta Liberia, Sierra Leone na kuria kungi Kenya ni tumite thigari ciao nginya kundu kuraihu muno makiria iri umwe wa mabũrũri maria mari thiini wa Umoja wa Mataifa kana kiungano kia mabũrũri koguo ona Kenya githi kuria na ikitikira gukorwo iri thiini wa AMISOM ni undu maingira kuria na Operation Linda Nchi ni macokire makiurio ni Africa Union maingire thiini wa kikosi maalum ya kurehe thayu na stability thiini wa Somalia na magitikira iri mwe njira ya kurehe thayu thiini wa bũrũri ucio wa Somalia na undu ucio ni important ni undu unless Somalia ikorwo ina thirikari ina hinya ikota kurehe thayu na urumwe kuu kwao na kugie na law and order then bũrũri ucio no rikoragwo uri na ukihema bũrũri ma mariganite naguo challenge nene muno koguo Kenya githikwo yathiaga iri bado patio ya kurehe urumwe na stability na thayu thiini wa bũrũri ucio na kuongera thirikari ya kuu hinya
nĩ ũndũ andũ nĩ mendaga kũhagũra thirikari ĩyo nĩgetha marehe sheria ya gĩithĩramu, na no menya Kenya ti theocracy, Kenya nĩ democracy. Koguo rĩu marehe sheria nĩ mendaga sheria ĩyo ĩkorwo ĩgĩatha bũrũri ũcio wa Somalia na mabũrũri marĩa mangĩ mariganĩtie na bũrũri ũcio wa Somalia, including Kenya, especially kũrĩa maraigua no makorwo marĩ na interest nakuo, nĩ ũndũ Kenya na bũrũri ta Ethiopia ũngĩthiĩ ta kũrĩa region ĩgwĩtwo the Ogaden ĩrĩa hakanĩte na bũrũri wa Somalia, kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa Ashumarĩ. Haya, woka Kenya mwena witũ wa North Eastern nĩ makoretwo of course makĩrĩ na interest naguo, na nĩkĩo marageria gũ spread theocracy thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marona mena andũ arĩa mahanaine nao na arĩa mararia dini yao. Alright. Ũndũ ũrĩa ũrangania nĩ ũrĩa wĩna ũtaũku wa nginya icigo, yani nginya maũndũ mothe ũrĩa operation cithiaga, anga nĩ mwĩkaga ũthuthuria mũrikĩru mũno. Ũthuthuria nĩ twĩkaga nĩ ũndũ ta rĩu nĩ twĩkaga nĩ ũndũ maũndũ ma no nginya marũmĩrĩre matwarane na ũthuthuria. Ta rĩu nĩ tũreka ũthuthuria mũnene mũno tũnyitanĩte na rũhonge rwa borithi, the National Police Service, Directorate ya Reforms, kũgeria ku understand ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra ona anake aitũ kumana na kũingĩra grupu-inĩ ici cia itoi ici cia Al-Shabaab na grupu iria ingĩ, nĩ ũndũ nĩ tũĩ maũndũ mangĩ marĩa mangĩhotithia kana marĩa mangĩ facilitate kana grievances, tuciĩtaga na gĩthũngũ grievances. Grievances nĩ tũgũciĩta atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ta mateta. Nĩ ta mateta marĩa mangĩkorwo marĩ na anake no makorwo mahutanĩtie na maũndũ marĩa anake maraigua matiganĩire namo, na nĩ wega thirikari hingo ciothe ĩgaikara ĩkĩmenyaga maũndũ maya nĩgetha ĩkamenya ũrĩa ĩkũhota gũserve ona anake na bũrũri na njĩra njega, nĩ ũndũ andũ mangĩkorwo maiganĩire matingĩtĩkĩra kũingĩra ikundi-inĩ ici. Alright. So rĩrĩa mweka tuge ũthuthuria rĩ, recommendations iria rĩngĩ muoka nacio nĩ muona haha hena ũgwati, ha strategy iria thirikari ĩngĩhũthĩra, nĩ kũmatwara matwaragĩra recommendation kana nĩ atĩa gũthiaga? Kaingĩ ũthuthuria ũkonainie na maũndũ ma ũgitĩri ndũngĩwĩka mũtarĩ ũrũmwe na thirikari, nĩ ũndũ ũthuthuria wothe ũrekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ mothe, kana nĩ ũthuthuria ũkonainie na gĩthomo ũrĩa wĩtagwo wa athomi kũrĩa thukuru kama cia university magĩka research ciao, kana mũndũ nĩ project areka, kana nĩ dissertation, kana nĩ thesis areka, no nginya ũheo rũtha nĩ thirikari. Nĩ ũndũ thirikari nĩyo custodian ya andũ othe na maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ. Koguo ndĩngĩtĩkĩria mũndũ akorwo agĩka ũthuthuria wake ataramenywo ũthuthuria ũcio nĩ ũrongoreirie kĩ. Mũndũ ũcio ndagakorwo nĩ ũthuthuria ũkonainie na gũthũkia ũrũmwe kana thayũ wa bũrũri. Rĩu nĩkĩo ũkona akorwo nĩ andũ ta NACOST mekuo nĩ maheanaga permit icio, Ministry ya Interior nĩ heanaga permit, na ningĩ no nginya ũtuĩke guided. Nĩkĩo tũgĩka ũthuthuria witũ kana research citũ twĩkaga tũnyitanĩte hamwe na thirikari, na nĩkĩo waigua ndauga ta rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩka ũthuthuria kũndũ tũkoretwo tũnyitanĩire na thirikari ya Australia, the Australian government through a program ya Ministry of Foreign Affairs and Trade, na project metaga DAP, Direct Assistance Program, ku understand maũndũ ma nyanake citũ cia bũrũri ũyũ na ũrĩa mangĩrutithania wĩra kwa hakuhĩ na borithi na kũnina ũru ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka anake aitũ na thirikari kũgerera kũrĩ borithi. Rĩu ũthuthuria ta ũcio no nginya mwĩke mũrĩ hamwe na borithi, na nĩkĩo igwĩra ndagweta atĩ nĩ ũnyitanĩri mũnene mũno na National Police Service, the specific directorate ya reform, kũgeria gũcenjia ũrĩa borithi marahota kũwaka na imwana. Na nĩkĩo ngĩthi borithi ingĩ kũgerera kũrĩ ũthuthuria ta ũcio twĩkĩte, nĩ ũrona ta ũngĩthi borithi ya Gĩkũyũ police station ya Gĩkũyũ nĩ ũgũkora kwĩna kĩndũ kĩretwo youth desk, ũtagũcikora rĩngĩ borithi-inĩ ingĩ. Wathi Buruburu police station nĩ ũgũkora youth desk, wathi borithi ya Ngong'u nĩ ũgũkora youth desk, wathi Goliba kũrĩa Kiambu nĩ ũgũkora youth desk. So youth desk icio kana policy ici ta ici cigaidĩtwo nĩ ũthuthuria ũyũ witũ, na nĩkĩo ũrona ta rĩu borithi nĩ marathondeka
thirikari ndirathondeka nyamu mareta national policing policy, ni manageria guthondeka community policing policy na ku revise the public policy, public order policy. Policy icio cirongoreirie riri cirateithio cira informal ni uthuthuria uyu. Koguo uthuthuria witu ni tuciaga na thirikari nigetha uhote gucenjia uria thirikari irahota kuona maundu mayo, guthondeka mawatho na mitaratara ya kurutithania wira na andu. Alright. Na ru mundu no ende kwiyuria atiriri, angiko inyu ni muratabania uthuthuria mwetandu mweta ruhonge kiumbe tondu inyu mutikire thirikari ni tutire thirikari ni ithue na guoira wa NIS hari kugiriria uhoro wigie itoi urokira ha na kana hihi ruhonge ta ruru rwa anti terrorism police ATPU na ruo rugukira ha reke nyambe njuge atiriri hari haro ya kurwa na itoi thirikari itumagira approach igiri na approach icio igiri ti cia thirikari ya Kenya irio peke yake ni strategy ya UN ni kuri nyamu ino metaga the UN Global Strategy on Terrorism or on countering terrorism or fighting terrorism na ni heanite ni ina principle inya na hari principle icio inya ungicithuthuria muno nukona igiri ciacio kana ithatu ni ciaritie muno undu ukonie kuhusisha andu kiumbe civilians na civil society, makanitha, mathukuru thini wa kugitira na kugiriria haro guthi na mbere na nikio rona ru thirikari itumagira approach igiri ira twitaga the hard approach and the soft approach. The hard approach ni ria involvaga thigari kana ni cia jeshi kana ni cia borithi tacio eta ATPU na aria angi tale turonaga TV ni muthenya ungi maretwo SOG riu na kina administration police border police unit kwina yangi mena kwina thigari ya ina nyingi ira cikoretwo hamwe nginya na jeshi makirwa na utoi kugerera kuri iyo twitaga hard approach. Na hard approach involvaga mushinga involvaga undu wa mbere uthuthuria uria wikagwo ni NIS na uria ungikorwo gikwo ni DCI no uria ungikorwo gikwo ni the military intelligence ona ni mari ihonge ciao cia gwika uthuthuria no uthuthuria ni tofauti na witu ni undu ithuĩ twekaga ngumita research itu ni research yao mekaga intelligence collection na investigations no nginya ni mekaga research ona no nginya magikoma gika research na of course ndikwenda kuingira muno between research and intelligence kana investigations ni undu research ni part ya investigation because okay investigate kindu no phenomenon ri okay investigate na strategy uri huthagira ni different. Riu aya ni mekaga uthuthuria nigetha uthuthuria ucio wao uka inform interventions kana ciiko na mibango na mitaratara iria thirikari igwikira kugera kuri jeshi borithi na honge iria ingi cia ugitiri kurwa na utoi. Koguo ciao cia intelligence ni cia go support the hard approach. Alright. Nwanyita ino ya borithi jeshi kugera kuri mushinga rithathi fengo igoti jera haya ithuĩ tukoragwo turi ruhonge rwa soft approach koguo twaria hard approach versus soft approach. Soft approach ni ria riu ndira involve borithi except haria ingi ma involve riri gukorwo makiariria andu through programs ta community policing nyumba 10 initiative iria cirarehe andu hakuhi. Riu ithuĩ turi mwena wa soft approach wa kuthomithia andu kumamenyithia kumacokaniriria guthondeka strategy cia go strengthen community policing programs go strengthen intervention cia nyumba 10 na maundu ta mau. Alright. Thirikari ndĩngĩthondeka approach yayo ĩrĩa tukiuge ũrĩa agĩta soft approach handũ ha gũthiĩ he honge kĩũmbe na ndirakiuga atĩ mũtirakĩruta wĩra mwega. Actually reke tuge ugitĩri undu wa mbere na nĩ twerirwo ni the late president Mwai Kibaki agiukana kaundu gugire akiuga atiriri security begins with me and you. It does not begin with the police, it begins with me and you. Niki ukiuma gwaku no nginya ukorwo no hingire murango angikorwo natiga andu gwaku nyumba na we niwe mugitiri wa mbere gwaku ti thirikari kana borithi we niwe mugitiri wa mbere gwaku nikio waka nyumba ugekera rugiri
ugekira gate, ugekira wa cia thitima, ukarera ngui, ugekira washimani, ugekira alarm system, no gathomithia andu aku kuhinga murango, ugaikaraga uri muhinge. Ugitiri wanjagia nawe. Alright. Leo tutingiuga ati ugitiri ni jukumu ya thirikari peke yake. Ugitiri mwega ukoragwo uri shared responsibility between thirikari na andu kiumbe kana andu mari hamwe. Is a shared and it's a collective responsibility. Thirikari ni ikite kiria yagirwo gukorwo igika kuheana guidelines cia uria ithui tulita civil society, tulita NGOs, tulita international NGOs and development partners and communities uria mangiota kuruta wira kunyitanira na thirikari. Na guidelines icio ciukite kugerera kuri mibango ta the National Strategy for Prevention and Countering of Violent Extremism. Ikamuhe mutaratara. Makanitha haha niho mukurugamira. Andu a private sector haha niho muri. Mathukuru mwena jukumu ya guthomithia ciana na kugitira ciana na guthuthuria andu aria munandika kuu matigakorwo nio makuricruit ciana ici cianyu cingire ito-ini ici. Riu maruta guideline icio, riu magacoka makauga iharo eno titu peke yetu ta thirikari ni itu ithuothe, o mundu arugamirire ithenya-ini riake kuringana na uria tutongoretio ni thirikari kugera kuri national strategy. Alright. Reke turore uhoro wigie haria bururi wa Kenya unyitiriire. Itemi riria bururi wa Kenya unyitaga hoka ni mabururi ma Africa, tuge rugongo rwa Africa. Taru mabururi ta ma Somalia, ona Sudan, ona tukiuge ginya ona turorete mabururi mangi ta Congo. Hoka ni horo wigie ugitiri Kenya enyitagira itemi rihana atia? Kenya ni nyitagira itemi nene muno kuri ona ngiuria andu aria mathomete mathomo ma diplomacy, international relations, security management, peace and conflict. Magukwira bururi uyu ukoragwo uri the anchor country, the anchor country within the region ya maundu makonainie na ugitiri na kurehe thayu na urumwe wa kimabururi. Ni undu taru kindu kia mbere ungirora bururi uyu ni wihoketwo muno ni mabururi maria mangi, ni wiguitwo muno ni undu gwa kahinda karaihu bururi uyu tiganiru tugite na ngahiha, ni urari bururi ukoretwo ri na thayu munene muno na ugakorwo uri kionereria kinene kuri mabururi maria makoretwo na ngahiha uria mangihota gwicokaniriria na magie na thayu na urumwe na kugie na uthii wa na mbere. Koguo Kenya ni rasabaga ta example muno makiria. Gukihupa na riu bado no irasaba ta example ona gutuka ni tukigite na ngahiha haha na haria. Na ningi muno makiria ni undu wa kindu gigwitwo demokrasia. Bururi uyu no hotete gukorwo uri githomo kinene muno gia guthomithia mabururi maria mangi ati no bururi no gia na ithurano after miaka 5 na ithurano icio cigakorwo ciri na njira nene muno ya andu kuhota kuga uria marenda gwathwo na uria marenda kwiyatha o enyewe. Na thirikari gukorwo cigicenjania gutari na ngahiha. Ati thirikari ikauma kuri mutigaire President Moi, igoka kuri the late President Kibaki, igoka kuri Uhuru, igoka kuri Ruto, gutakugia na ngahiha cia gucenjania utongoria. Ni undu ngahiha icio cia gucenjania utongoria ni cigwithitie mabururi maingi muno. Transition from one administration to the next. Riu Kenya ni koretwo ri example nene muno na maundu mau. Na ningi Kenya ni koretwo ikuruhanitio na negotiations iria cirehete thayu thiini wa mabururi maingi maria mahagukite thiini wa gicunje giki kia Horn of Africa. Na not just the Horn of Africa but including the Great Lakes region. Taru no aririkana ice ritari riraihu muno ice ikuhi kahinda kahitukite Kenya ni irigite gutongoria mabururi ma Eastern Africa guthondeka kira metaga the East Africa Standby Force iri yari haha Congo, the Eastern DRC, the eastern part of the DRC. Na the eastern part of DRC ina militia group cikirite 250 aria armed makoretwo makidestabilize region iyo. Na nwamenya ni region very rich na minerals na maundu magithemba kiu. Na ni kuhaniririe na ithu muno makiria ona uria kuhaniririe na Kinshasa. Ni undu kuma haha guthie some parts cia Eastern DRC ni hakuhi gukira kuma part ya DRC guthie capital ya guthie Kinshasa. Kuma guko Kenya. Kuma guko Kenya.
ni undu bururi ucio ni bururi munene muno na riu menye gacunji kau ka eastern part of the DRC ni gakoretwo kari na itoi icio cia terrorist iria cikoretwo ikioperate region-inĩ iyo na no igwa region iyo ni tukuhiriirie muno koguo tutiraria uhoro wa Somalia gukorwo ati itoi cia terrorist ici ciraumana na Somalia ta Al-Shabaab ni kuri ici ingi cira operate thiini wa region ino ya the eastern part of DRC na nguhe example ta Lords ino itagwo LRF, the Lords Resistance Army, LRA ino yanjitie mwena wa northern Uganda kuria yatongoretio ni mundu wetagwo Koni operataga between Congo, operate South Sudan, operate ka region ga Central African Republic and so on and so forth. Na toyo ni kuri cinge nyinge nginya gitagwo ADF ona yanjirio ku igicoka ikiingira Congo. Na ndu bururi ucio nduri na wathani murumu koguo ni marahota cooperate muno region iyo. Na Kenya igitongoria the Eastern Africa Stand by Force kugeria gutwara thayu kuria. Kenya ni kuruhanitio na thayu uria ukoretwo wonekete thiini wa South Sudan thiini wa negotiations ciao na Khartoum. Na nuririkanaga gwa kahinda Somalia ona ginya he kahinda macemanagia guku Kenya bunge yao yari guku ona andu magwitwo Sudan, South Sudan ma operataga from guku Kenya. Kenya ni koretwo iri safe harbor ya andu aria maretha thayu ni mokaga Kenya magateithio kuma hindi ya Moi. Kenya ni played a very major diplomatic role ya guteithia kurehe thayu na urumwe thiini wa mabururi. Tutingiuga to Sudan, Kenya ni geretie muno Somalia, Kenya ni teithĩtie muno nginya Ethiopia ni undu Ethiopia ni koretwo na ngahiha especially nura mwena uyu wa kianda kuria turiganitie nao ni gukoretwo kuria turukana kuria mwena wa kianda wa Ethiopia the southern part nukoretwo na ngahiha muno ndu kuni gukoretwo kuri na rebels makoretwo makirwa muno kwiyamura kwa gwatukano na mwena uria wa na iguru. Kenya ni koretwo play a major part ya kugeria kurehe thayu. Ona Sudan ino ikoretwo ikirwa ino ya the Khartoum part. Kenya ni koretwo ikigeria muno kurehe thayu na nwaririkana ni ahetwo role ni IGAD ya gutongoria miario ya kurehe thayu between the two warring factions. Ile tongoretio ni jeshi na ino tongoretio ni kadeno gwitwo Hemedi ino ya the rapid support defense force or something like that. All right. He kaundu gakorwo gagithie na mbere ka recruitment ya mbeu njithi thiini wa ikundi icio na kindu na ruthiumi rwa githungu gitagwo radicalization. Ugakora andu ni marahunjirio kihunjio kiu kia kugeria kuingiria andu thiini wa ikundi icio. Maundu maya no marathie na mbere hihi kuringana na uthuthuria mwekaga? Radicalization irioho ni undu tutirikitie na tutihotete haro itu na ito ici na nuramenya nigetha ito ici cihote gukorwo cikigia na arui ao no nginya meke recruitment yo yajegia na radicalization na radicalization how ni important nigetha mahote mehotithie kuhingia ciiko iria makoma kihingia cia kuhura na kuraga. Ni undu mundu tari radicalized ndangihota gwika maundu mau. Ndungihota kuma haha uthi urage andu utowi na ndu gutari undu mwikanite nao mukuruhanite nao umurage tu o uguo tuhu na nduri kindu urenda kuma kurio. Ni undu tofauti iria koragwo honene gatagati ka mikora ino ya kawaida na itoi between ona indo tugeta banditry teno ikagwo kuria North Rift ya wici wa ng'ombe na kuraga nginyo na andu makiya ici gurupu cikiya ng'ombe na itoi iria ciekaga terrorism ni ati aya aici a kawaida a ng'ombe a nyumba a ngari makoragwo makenda gwiteithia o tandu ciumbe makoragwo magietha personal benefit no aya itoi ici cia terrorism kana cia terrorist Al-Shabaab, Al-Qaeda, ISIS and many others acio matiko marongoreirie kwi benefit o tandu kiumbe mako matongoretio ni ideology mako makigeria ku expand ideology yao nigetha ideology yao iguru ni andu aingi muno makiria na nigetha mahote gutumira ideology yo kura kana kuhota ku recruit arui aingi kuma kuri inyui maigire mwena wao marongoreirie gukahagura bururi kuhagura thirikari
kweheria gacunjĩ kamwe nĩo cessationist mako marĩ separate kana marehe wathani wao wa ndini. Rĩu icio ĩyo nĩ the difference between the bandits and the terrorists. Mũici wa kawaida no age gũkorwo arĩ radicalized kana no akorwo arĩ radicalized. No ũyũ wa terrorist no nginya akorwo arĩ radicalized. Nĩ ũndũ ririkana tuga atĩrĩrĩ, ũyũ we no akorwo akĩenda kwĩji benefit we mwenyewe gwĩteithia we ta mũndũ kĩũmbe. No ũyũ ndarĩ na kĩrĩa oragwo kana oragane ndarĩ kĩrĩa we arakinyĩra gĩa kũmũteithia we arĩ mũndũ kĩũmbe. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩgetha ahote gũkinya handũ ha kuga atĩ we no eyũrage, aya metagwo suicide bombers. Oke ta arĩa mahũrire harĩa Dusit no iguaga mwanake ũrĩa wenjilipuire, etĩkĩre kũingĩra hau orage andũ acio, no nginya angĩkorwo arĩ radicalized thĩinĩ wa hakiri ciake. Na radicalization nĩ process nene matũmagĩra nyamũ twĩtaga nginya indoctrination, ũkarutwo kuma kũrĩ wĩtĩkio ũyũ ũkareho kũrĩ wĩtĩkio ũngĩ. Wĩtĩkio wĩna mĩrũgamano mĩnyitu mũno yeheranĩte na andũ na ũrĩa andũ maiguithanĩtie na magetĩkĩrania. Na ũgakora atĩ ngoro yaku ĩkomio mũno gũkĩra ya Firaũni. Nĩ ũndũ na Firaũni tũtikĩiguĩte handũ athire akĩũraga andũ na njĩra nene mũno atakwenda kũmenya nũ kana nũ wĩ hau. Kaingĩ nĩ aseparataga akiuga rĩngĩ nĩ ciana aretha ciana cia mbere cia njiarwa cia mbere. Aya maraingĩra hau makoraga o mũndũ ũrĩa makinyĩra. Nĩgetha mũndũ akorwo agĩkinya hau no nginya angĩkorwo arĩ na ngoro nyũmũ mũno na meciria make makorwo macenjetie na njĩra ndaihu. Iyo nĩ radicalization. Na rĩu nĩ gũcenjio acenjetio na gĩthomo. Nĩ gũcenjio na gũcenjio gũtũmagĩra nĩ nyamũ ina steps nyingĩ ndũcenjagio nĩ ndwaragĩrio rĩmwe ũgacenjia. T-bend nĩ process nene mũno ya gũgũcenjia hakiri. Na no kũrikurutwo henio atĩ wathi kũheo wĩra wĩrwo kamũira ũhetwo wĩra kana ũhetwo scholarship no nginya wambe wĩingĩre gĩthomo-inĩ fulani ũgatwaragwo kahinda ũgathomithio ndagĩka ya mũico ngoro yaku nĩ eherire harĩ andũ wĩtĩkĩrĩte gũkua na kũragana. Rĩu radicalization kĩũria gĩaku nĩ is it still going on? Kwa njĩra nene thirikari nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno ĩnyitanĩire na honge cingĩ ciothe nginya iria citarĩ cia gĩthirikari, civil society, development partners, private sector and so on and so forth, makageria kũnyihia radicalization ĩyo kwa kiwango kinene. No ti thiru ĩrĩ kuo, andũ no maratuĩka radicalized, nĩ kũrĩ andũ bado marakĩra makaingĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Somalia, na nĩkĩo thirikari itũ na ithuĩ tũtirakoma ku make sure atĩ nĩ twagitĩra andũ aitũ kumana na radicalization ĩyo. Nĩ ũndũ as long as somebody is not radicalized na they do not manifest with certain weaknesses that define who becomes radicalized. Nĩ ũndũ ona aya magĩũka gũkũ radicalize nĩ makoragwo monete weakness fulani thĩinĩ waku kana makona need fulani ĩrĩa ma-exploitaga. He kĩrĩa ma-exploitaga nĩ harĩ need ĩrĩa ma-exploitaga thĩinĩ waku kana makona wĩna ka tũkuga atĩa weakness makona ithenya rĩho thĩinĩ waku. Nĩ maroraga matioyaga andũ othe, nĩ maroraga makona ũyũ ena ka weakness na nĩgetha makũ-recruit waje kũingĩra thĩinĩ wa radicalization ĩyo no nginya mangĩkorwo mamĩonete. Na kaingĩ nĩ matũmagĩra narrative cia maheni kũhũrithania andũ. Ta rĩu nĩũririkanaga makĩgeria kuga kwĩ andũ maugaga Pwani si Kenya, kwĩ angĩ nao maugaga nĩ marenda gũ-secede from Mount Elgon, nĩ waririkana metagwo SLDF, na kana magoka makauga ithiramu nĩ rĩrahinyĩrĩrio nĩ wa Kristo, bũrũri ũyũ ũrathanwo nĩ wa Kristo kũgerera kũrĩ misingi ya Ukristo, koguo ithiramu nĩ mahinyĩrĩirio na rĩngĩ ona tiahinyĩrĩrie wanyita. Rĩngĩ makauga andũ nĩ maraga kũheo ibandĩ na nĩ ũndũ nĩ ithiramu, no rĩngĩ warora narrative ĩno ya ibandĩ ta rĩu nĩ njũĩ nĩ ĩkoretwo ho mũno, nĩ yama kana ti yama. Ũgakora rĩngĩ ti yama nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ arĩa makoragwo marĩ na thĩna wa kũheo ibandĩ thĩinĩ wa bũrũri to andũ arĩa marĩ North Eastern, nĩ county ciothe iria ciĩ in the border, all the border counties. Niĩ county yakwa nĩ ya Kajiado, kũu nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ngũrĩire. Ona ithuĩ no nginya twĩko vetting. Omwe border harĩa hetagwo atĩa? Twĩna border nene mũno kuma na Manga gũikũrũka nginya Loitoktok nginya Magadi. In fact ndianjĩtie na Manga. Border ya Kajiado na Tanzania yanjĩtie ona gũkũ Magadi, kũndũ kũraihu mũno na kũu.
igaikuruka igathi ikanyitana na Taveta haria Loitoktok cinyitana na Taveta koguo andu a Taveta andu a Kajiado andu a Namanga Kajiado County onao ni mageragerio nyamu ino na nginya ona andu aria mahakanite na Ethiopia county iria ihakanite na Ethiopia iria ihakanite na Sudan onao no nginya meko vetting kugiririria andu a mabũrũri male matiko ibande Kenya metwe citizen a Kenya no nego Al-Shabaab no matumire iyo kugeria kuhurithania andu kwa misingi ya kidini moge Shumari kana nyue Ithiramu ni nyumura imwe ibande no to ni nginya Maathai ona andu aya magwitwo Wataita ona andu aya magwitwo Borana ni ndu mahakanite na Ethiopia ona Turukana ona ni mageragira njira nditu muno mangikahe ibande. Alright, ndona uhoro ta we naguo muingi wigimainie na maundu maya uguo na ona gutuika ihinda ritu rirathi uguo rikunderete na hena tu maundu ringi tungienda kugweta na ringi tutinahota gukorwo twatukinyirira ngwiciria ni tugwetha ihinda ringi niguo turigithie na mbere na ndereti ino. Ndenda nguhe ndagika imwe niguo ukorwo ukiuga uhoro na hihi ungikona na kiugo kimwe gia kugweta ukiuge. Kire ngiuga ni ati twina haro nyingi muno bururi uyu uhingurite tuli hatikaine nene muno kugerera kuri maundu maingi maria maturongoreirie kana turongoreirio na ni wega tutikai ku drop the ball tutikai ku lekereria haro imwe ya icio ni ciothe haro icio ni konainie they are related na ni cia bata na ni very very important that we are able to fight them. Haro ya kurwa na maundu ma konainie na ungumania ni haro ina bata ni ndu andu aya maikagira mihaka-ini itu kaingi matumagira njira icio cia ungumania kuingira na kurehe haro ciao guku na warora haro ni important hari kwariria maundu ma utoi andu gukorwo matari na urumwe thiini wao ni tumagirwo kuma divide nigetha andu makaingiria narrative ya kugayania andu magayanuka andu makahota kugera gatagati kao. Alright. Na ningi muno makiria andu mangikorwo matiri na proper governance gukaga na ihoto andu aingi nao ni marakaraga kana makagia na complaints na grievances nao andu aya magwitwo Al-Shabaab na ito icio ingi magatumira grievances icio ku recruit koguo tukona hena maundu maingi muno na andu kwaga umenyo na kwaga kumenyithio maundu maria magirire na kahinda karia kagirire no mu mamenyithie macereirwo ukora ni matuika recruited koguo hau no harehe thina no njokerie ngatho muno andu aria makoretwo makinyitanira na ithui the Australian High Commission, the Global Community Engagement Resilience Fund GSAF na the National Counter-Terrorism Center, the National Police Service ni tugeretie kuruta wira muno nao ku make sure kwina thayu thiini wa bururi na police stations nyingi hena kuria Githii Githumo kwina OCS gwitwo Njoroge ni ageretie muno gucokaniria imwe na kwaria nacio kuu police station gwitwo Awasi twina guku Buruburu Ngong'u Goliba Ngoingwa Kiambu Gikuyu ni marutite wira munene muno wa kurehe imwana hakuhi na borithi nigetha tunyihie marakara na maundu maria mangikorwo makihotomithia uthii wa nambere wa bururi. Thank you muno. Asante. Ni ngatho muno muno mundu gwitwo Karanja wa Muraya na ni njui ni turigia na ihinda ringi ria kurikiriria maundu maria tutanahutiriria tondu ndereti ndaigua no ndereti nyandanduku uguo na riu mwiroreri wa Kameme TV ihinda ni riega ria gukumenyithia ati ni ngatho muno ni undu wa gukorwo utwaranite hamwe na ithui aria ingi ndirakimona guku thiini wa nenda matwarana hamwe na ithui tabarira-ini ino ya arahuka rikiratha ni twacokia ngatho muno tukwamba nie ngwamba kumira ithaa riri tondu tabarira ya arahuka rikiratha ni yakinya muthia no hwaine ni tugucemania ciahanda thaa 1 nginya thaa 4 thiini wa tabarira ya Baratha ya Kameme TV na tugukorwo tukirongoreria uhoro wigie urimi wa kahua mathina maria makoretwo kuo mateta maria makoretwo na arimi haha na haria ni tugukorwo tukimariria na njira ndikiru muno niguo tukiigue ni hathina uri na nginya ihinda riu ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjirigia na wiroreri mwega na muthenya mwega uihũirwo ni umithio.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wa